Ũrĩmi wa cucumber kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũgĩte na wathi mwerũ thutha wa arĩmi itũũra-inĩ rĩa Kahero Kikuyu kwanjĩrĩria kũrĩma mũmera ũyũ na njĩra cia kĩrĩu thutha wa thoko ya mũmera ũyũ gũthiĩ na mbere na kwandũka, makiuga atĩ matiroĩ no makorwo magĩthondeka mbeca cia naihenya na mũmera ũyũ. Tuonete ihanda rĩa cucumber kana cucumber nĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũingate thĩna witũ gũkũ Kahero Farmers kana community ya Kahero, nĩ tondũ nĩ tũhotete gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Ona ta rĩu mbegũ iria tũragũrire na mbeca iria tũrendirie cucumber, the first one. Tuge to the amazement, thoko nĩ ya magegania, tondũ kuma tũrĩme twanjie kũrĩma cucumber tũtirĩ twakorwo na thĩna wa gwetha thoko, tondũ na maita maingĩ ona tũtitwaraga, tithuĩ twĩtwaragĩra. The demand ĩ high atĩ nginya customer nĩo thiũ matũkoraga gũkũ makĩgũrĩra cucumber o gũkũ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kopia kuma bũrũri-inĩ wa Korea nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhe arĩmi kuma Kahero ũgĩ wa kĩrĩu wa kũrĩma mũmera ũyũ nĩguo mahote kũgĩa na umithio ũrĩmi-inĩ wao, ta ũrĩa ndagĩtarĩ Ji Gan Kim aratarĩria. And so far we have installed two greenhouse to grow cucumbers, and then this year we have a plan to produce over 15 tons of cucumber. Benson Njoroge, abithaa ministry-inĩ ya ngirigaca kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga oho nĩ mageretie kũnyitithania arĩmi na thoko hatarĩ broker, amu hau nĩho arĩmi aingĩ makoretwo makiunĩrwo moko. Ha kũmamenyithia na tondũ nĩ ũrĩmi mwerũ rĩ, mũrĩmi ũyũ ndoĩ, koguo no kinya twambe tũmũikarie thĩ, tũmũthomithie ũhoro wa ũrĩmi wa cucumber. Na kĩrĩa tũreka ta rĩu ta greenhouse ĩno twĩnayo haha nĩ kwanjanĩria na mũrĩmi kuma kũharĩria mũgũnda na mbegũ. Gũkĩrĩ ũguo, endia a cucumber thoko-inĩ cia Nairobi na gĩcũa-inĩ makiuga atĩ makoretwo magĩetha arĩmi aingĩ makĩria arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ, amu thoko yaguo nĩ ĩthiĩte na mbere na kũneneha na matiramĩhũnia. Thogora ma cucumber kwa ihinda rĩrĩ, demand ĩ igũrũ mũno no tũtirahota kũ meet our supply. Tokorwo nĩ kũndũ ta Mombasa, okorwo nĩ kũndũ ta Malindi, ithĩramu maratwĩtia cucumber each and every time. We have so many orders na tũtirahota gũkinyanĩra. So cucumber thaa ici bei yakĩo ĩ igũrũ mũno, and we are looking forward even to empower more farmers marĩme cucumbers. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.